Aikari itura ria Weru Horoborostat kaunti ya Nyandarua marukire gutabania murungano wa thayu magitetia guthuka gwa barabara cia gicigo giki iria ikoretwo ithararite mihango yao ya oro muthenya. Aikari maugite makoretwo na ihinda iritu makigeria kumiria magetha mao kuma migunda-ini thina uria maugite wakiririo makiria ni marori maria makoretwo magikuwa itingi cia thitima gicigo-ini giki na gutiga barabara ihana migunda. Rori ci haha turugamite haha ciukite gututhukiria bara cirakuwa migogo na haha kianda kia mutito wina haha. Ndingihota kumeria murigo kuria bara na turi arimi a waru ona guthie kanitha tuthia na gamu. Turi andu arakaru na tugire mothe na tutikurima na tutiguthi barua ni tondu tutire na bara ona gutire undu turi naguo. Tugwika atia thirikari mutituteithiririe. Kungi nakuo kaunti-ini ya Laikipia murugamiri munene wa kambuni utungata wa mai ya Nyahururu Bernard Mwaura ni arugamitio wira kwa ihinda ria mweri umwe niguo kuheka mweke uthuthuria wa kiria kiririkana ni uthiri muru wa wabici. Kurumirira gutigithio wira kwa Mwaura ikaria gicigo giki ni matabanire mururungano makiuga ni uteti ukungitio kambuni ino niguo guthararia utungata wa mai kuri muingi. Na ni twauga o ithue ta andu a biashara ya Nyahururu tutigwitikira komisiri ndo ringi na twarega. Lengo lao ni kuondosha manager wa maji Mwaura katika ofisi, tunajua hivyo, na hiyo tumesema hatoki. Mwaura aracukirwo mahitia ma kuhe maki amwe a njumbi a kaunti ino niguo kuguithia riandikithia ria watho ria kugaciria utungata wa mai ria riatengemanitio mbunge-ini ya kaunti ino mwaka muhituku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.